Mweri-inĩ wa gatatu mwaka ũyũ nĩrĩo rũhonge rwa kĩgĩna kũhĩtũkĩra minista wa kĩgĩna Henry Rotich rwandĩkĩire bengi ya thĩ ihoya rĩa kũheo ngombo ya hinahi ya ciringi Mbirioni 75 iria ciarĩ ihũthĩke harĩ kũiyũrĩrĩria kĩgĩna gĩa kũhũthĩka gũkinyanĩria bajeti ya bũrũri. Kuona ihoya rĩrĩ nĩrakinyanĩirio nĩ bengi ĩno, rũthirĩ wa bũrũri ũkĩgerekanio na ũtonga wa bũrũri ũkũrĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 42% mwaka-inĩ wa 2013 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 55% harĩ mwaka ũyũ. Ndũmĩrĩri-inĩ rĩarutĩtwo nĩ bengi ĩno nĩ atĩ itanya ritũ nĩ gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩahũthĩka gũteithĩrĩria mũkenya wa kĩrathi gĩa thĩ kũhĩtũkĩra ũrĩmi ũrĩ na umithio, ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩa bũrũri gĩtinanangwo nĩ tũrĩa nĩme. Kũringana na rũhonge rwa kĩgĩna, ngombo ici kũhũthĩka gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte arĩ nĩ hamwe na kũhũrana na haro ya ngukumio, gũthaitĩra ũrĩmi wa irio, kũgacĩrithia ũrigitani mũkinyanĩru, waki wa cikaro cia raithi, ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia rũhonge rwa iganda. Ikinya rĩrĩ nĩ ũndũ ũkĩtio ta kwĩrĩgĩrĩrwo, kuona thirikari nĩ yateanĩirie mũtugo wa kuoyaga ngombo kuma kũrĩ bengi ya thĩ mĩaka 10 mĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa waya kwanĩka rũhonge rwa kĩgĩna ta rwagĩte njĩra ingĩ cia kwĩgwatĩra kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere bũrũri. Ona kũrĩ ũguo, rũhonge rwa kĩgĩna rũkoretwo rũgĩkararia ndeto yothe ya bũrũri gũkorwo hatĩka-inĩ ya kĩgĩna, gũkũ rũkiuga Kenya no ĩhandĩte mateti na ĩrĩ na ũhoti wa kũrĩha mathirĩ mothe marĩa yoete mahinda marĩa magĩrĩire. We are aware that we need to sustain our debt levels or ensure that our debt levels are sustainable. That is why we are bringing down the deficit. Yeah. What I was just helping you to understand is that it is not from the perspective we are looking at it and saying, oh, it has reached 5 trillion. It is 5 trillion divided by an economy which is now at $80 billion economy. Kwa ihinda rĩrĩ thirĩ wa bũrũri ũrũgamĩire hakuhĩ ciringi tiririoni 5.5, rũhonge rwa kĩwonjoria rwa IEA rũkĩonania thirĩ ũyũ waya gũkũra nginyagia ciringi tiririoni 7.1 harĩ mwaka wa 2022. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.